Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ maya ma Inoro hwaĩ-inĩ mũthenya ũyũ wa Juma, tũkĩrora ũrĩa kiumia gĩkoretwo kĩhuana. Gĩcimo Joseph nĩ akorwo agĩtũtarĩria mũthenya ũrĩa ũkoretwo ũhuana. No ũmenye maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Rĩmwe mũndũ nĩ arigagwo kana nĩ kiumia kana nĩ mweri, maũndũ ma ũteti na mangĩ. Nĩ tuonete mũtino ũrĩa ũkĩhanĩkĩte kũrĩa na tũgagĩthiĩ na mbere na gũcakaya na arĩa marakorirwo magĩte ciana ciao. Nĩ tuonete maũndũ mangĩ makonainie nginya na mĩrimũ ya Ebola na mangĩ, no ndĩrenda tũkorwo tũkĩhutia mamwe ma marĩa makoretwo makĩhiũhia mũno kiumia gĩkĩ, ũhoro ũkonainie na ũteti. Na tũkwanjĩrĩria na mũgathe wa bũrũri ũyũ wa kana, Uhuru Muigai Kenyatta. Nĩ akoretwo akĩarĩria arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee na nginya bũrũri wothe wagema na bũrũri, na ũndũ ũmwe akoretwo akiuga kana araugire kiumia gĩkĩ nĩ atĩ nĩ akoretwo akĩrwo atĩ nĩ arĩtie na hau kabere no ndaumũkanirie. Akauga atĩ nĩ ageririe kwĩra andũ harĩa bũrũri ũyũ ũrĩ nĩonete mbere ya ũkinyĩte hau, na akauga ũtongoria ũrĩa endithagia ũkorwo ũkĩoya wathani nĩguo ũngĩakorirwo ũgĩtereba bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No kahinda-inĩ gaka arauga andũ marakaya, no amerite, agakiuga mũthikĩrĩrie na mwena ũrĩa ngũmwĩra mũrore kana harĩa ngũmuorotera ndĩmwĩre nĩ harĩa hau nĩho mwagwo nĩ gũkorwo mũgĩkinya. Reke tũkorwo tũkĩigua mĩario ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩkonainie na ũrĩa bũrũri wĩikaire na ũrĩa atongoria magwo nĩ gũkorwo magĩthurwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Tondũ mwokire mũkĩreherwo maũndũ hũhũhũhũ, ndĩmwĩroreire o ũguo, ndĩmwĩroreire o ũguo, ngĩgeria kũmwĩra inyuĩ ĩno barabara mũrathiĩ ĩno mwerekeirio nĩ andũ aya na nĩ tũmoĩ, no inyuĩ mũgacoka kũrĩra mũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, twarĩra nĩ ithuĩ tũkĩarĩrĩra, nĩ tũĩ ũrĩa tũreka, nĩ tũraiguithania. Mũgĩtiga atongoria bunge, mũgĩthura andũ na wĩra wao kũu nĩ gũthiĩ gũkumia maũndũ ma mũndũ ũngĩ, no ti kũmũrutĩra inyuĩ wĩra kana gũtetera maũndũ marĩa mamũkoniĩ. Nĩ mũrĩ maigua makĩaria? Nĩ mũrĩ maigua makĩaria maũndũ marĩa mamũhutagia? Nĩ maiguaga makĩmarĩrĩria? Ĩ no rwĩmbo, tondũ mũndũ nĩ ekĩrwo tũthendi mũhuko. Eh? He, mwĩyũriei kana ũguo nĩguo mũgũcoka. Thurai atongoria ti ateti atĩrĩ, ona mbeca tondũ nĩ mũkũreherwo rĩ, rĩai na mũrĩe na mũrĩe na mũrĩe na mũrĩe tondũ nĩ cia, eh? Anga harĩa andũ acio makeneire mũno nĩ harĩa merirwo ũhoro wa kũrĩa kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩũka. Ha mũthuri ũngĩ nake ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ acokete na mũciĩ, ararĩ icera-inĩ rĩa kũrĩa mwena wa Ngeretha, na acoka hena maũndũ merĩ akoretwo akĩarĩrĩria. Ũndũ wa mbere akoretwo akiuga nĩ atĩ arora nĩ arona ũgitĩri wa bũrũri ndũrathiĩ wega, na akauga atĩ ona tharĩkĩra ĩrĩa ĩrahanĩkire kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa president aracerete nĩ ũgwati harĩ bũrũri, na akauga angĩkorwo president no akinyĩrwo nĩ ũgwati rĩ, mũndũ wa kawaida rĩ, kana mũkenya tawe na niĩ rĩ, angĩkorwo arĩ ha? No ũndũ ũngĩ arauga nĩ atĩ mũhuhu ũrĩa ũratambio kana ndereti ĩrĩa ĩrageria gũtambio ya kuga atĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩ gĩgakorwo gĩgĩthogwo na nĩ gĩgakorwo gĩkĩiywo mũno mũno gũteithĩrĩria president kũimbaibia kĩondo gĩake gĩa kura, akauga gũtingĩhoteka, na akauga atĩ egũtigĩrĩra nĩ arũgama na Kenya megũtigĩrĩra nĩ marũgama gũtigĩrĩra gũtirĩ kura igakorwo ikĩiywo. No mĩario yake towe warĩtie tu, nĩtũiguĩte onake Matiang'i akiuga atĩ gũtingĩhoteka kura kũiywo na matigetĩkĩra ũrĩa wendi wa mũingĩ ũgakorwo ũhuana ũkorwo ũkĩgarũrwo. Na president onake nĩtũraiguire mũthenya wa ira arĩ mahoya-inĩ ma bũrũri akiuga atĩ wendi wa Ngai nĩguo ũkahanĩka. Andũ mauga ainũke nĩ akainũka, no au okorwo andũ makauga atigare kana mwena wa mũng'ethanĩro ũkorwo ũkĩehera nĩguo gũgathiĩ. Reke tuigue mĩario ya Gachagua kuma rĩrĩa agĩcokire. Umeona wanasiasa pale magharibi wanapiga kelele ati hata rais asipopata kura ati wataiba. Sasa mtaiba kura ya Wakenya tukiwa wapi? Ati Tanzania na Uganda ilifanyika. Hii Kenya hapana Tanzania, hii hapana Uganda. Hapa hakuna mtu anaweza tawala miaka 40, Wakenya hawezi kubali. It's not possible. So don't threaten people mtaiba uchaguzi. How can Murkomen guarantee the safety of the ordinary Kenyans if he cannot guarantee the security of his appointing authority? The man who has appointed him to the job is not safe. What happens to the rest of Kenyans? I'm told most of those people who were guarding him yesterday were busy. Nake President William Ruto nĩ akoretwo arĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ gwa kahinda ga thikũ 5, na arĩ kũu hena mĩario ĩraririo nĩ atongoria na mũno mũno mwaria wa kĩama gĩake kĩa UDA nĩwe Hassan Omar, na mĩario ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩraraka andũ aingĩ. No President arĩ mwena ũcio nĩ arageririe gũkorwo akĩaria kana gũkorwo akĩra aikari a gĩcũa-inĩ egũtigĩrĩra thirikari yake nĩ yakinyanĩria tabarĩra cia ũkũria. Na ũndũ ũmwe aikari kana atongoria a mwena ũcio makoretwo makiuga nĩ atĩ thirikari iria ciarĩ na hau kabere ti thirikari cia maroraga. Nake Omar ũrĩa nĩ mwaria wa kĩama kĩa UDA akauga mũno mũno thĩna ona ti ũthamaki kana ũtongoria ũrĩa warĩ ho, nĩ andũ a mwena kana a mwena ũmwe, na nĩ ndereti ĩgĩkoretwo ĩkĩrehe thĩna. Nĩ arakorirwo gĩcunga mwera na akauga atĩ ũrĩa augire tiguo andũ manyitire, na agakiuga gũtirĩ handũ we akoretwo akĩgeria gũkorwo akĩhatĩka kana agĩtindĩkĩrĩria mwena ũmwe, na mũno mũno aikari a kĩrĩma. Reke tugue mĩario ya President. Tutengeneze serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, kuondoa ukabila, kuondoa chuki, kuondoa ubaguzi, ndio sehemu zote za Kenya ziweze kushughulikiwa na maendeleo. Walikuwa katika hizo serikali ambazo zilitunyanyasa. Sasa hivi wameona Mheshimiwa Rais anatukomboa, wameanza kuleta fitina. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa katika uongozi miaka nenda miaka rudi, hata hili pia walaliolea gere ndani ya roho. Nakuo kũrĩa mwena wa Karau nĩ tũtanyĩte nĩ gwakorwo na gĩthurano thikũ kana ciumia ta igĩrĩ ũguo igũkorwo igĩũka tarĩki 16, na nĩ tũkoretwo tũkĩona ciama itiganĩte, kĩama kĩa UDA, kĩama kĩa DCP, kĩama kĩa Jubilee na ingĩ irĩ kũrĩa igĩthiũrũrũka, andũ makĩgeria gũtigĩrĩra atĩ nĩ marendia sera ciao kana nĩ marauga ũrĩa mangĩkĩra mũingĩ, na nĩ makoretwo makiuga o mũndũ arũgama akauga we nĩwe wĩna wĩigĩrĩrĩki kana wĩna ũhinya makĩria gũtigĩrĩra wĩra ũrĩa ũrarutagwo na hau kabere nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarithio. Onokorwo tũtigũkorwo tũgĩthaka ũrĩa marauga, nĩ twakorwo tũkĩona ona Ngure tabarĩra-inĩ cio mũthĩ agĩtarĩria ũrĩa mĩena ĩtiganĩte ĩkoretwo ĩkĩgeria kwendia kana kwendia maũndũ marĩa marauga. No kĩũria kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ atĩ kana mwena wa thirikari ũrĩa wĩna UDA nĩ ũgakorwo ũkĩigania kura, tondũ mwena ũyũ ũngĩ wĩna Jubilee, mwena ũyũ ũngĩ wĩna DCP, na nginya ciama ingĩ ikoragwo ikĩnyita mbaru mwena wa mũng'ethanĩro. Kwĩna arĩa marauga kura nĩ igakorwo ikĩgayanwo na koguo UDA ahota kũhetũkĩra hau gatagatĩ, no angĩ makauga aca, hena ciama ciĩna hinya makĩria na nginya magatigĩrĩra kana hinya wa ciama icio nĩ mũiganu kũmakĩria ngerwa ona matekũrora kana ona mena me mwaho ũmwe mena ciama itiganĩte kana ciama nyingĩ. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti ĩno, no ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora mbica iria andũ maikanĩirie kana ciugo iria andũ maikanĩirie thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ mbere ya tũrorete thimo ĩrauga atĩa kiumia gĩkĩ. Wenzangu, issue ni simple. Tunakuheshimu lakini Mama Suluhu, Mama Suluhu, hiyo ndio shida, ongelesha shida. Na angalia intelligence ya William Samoei Ruto. Gani intelligence iko juu? Hiyo mambo sijui dynasty hasela imewaletea nini. Sasa Mama Suluhu akishinda na 97%, sisi hapa Kenya tutashinda na 100%. Sasa mtaiba kura ya Wakenya tukiwa wapi? Mimi ndaongea kama machache lakini I know what to do. Tutinyitaga thimu turi anake aku. Utwaririe uhoro sararuku. Na kama kazi imewashinda, kila mtu anaona kazi imewashinda. Kuna watu hata wanaongea kwa sababu wamepatwa na tumbo joto. Hatukuli chakula ya mwingine, hatuchukui kitu ya mtu mwingine. Tunawaambia ngo. Haya, Gikuyu haugire gutire mundu muru ta mundu utoĩ undu. Na akiruta thimo ĩ haha yugaga atĩ ndegwa nyinyi ihaicaga ng'ombe na mutwe. Ngirora ndũmĩrĩri iria ndũmĩirwo, hena mũthuri ũgwĩtwo Gĩcũhĩ ũndũmĩire ndũmĩrĩri haha akanjĩra geithĩrio maitũ marirũ egĩcĩra gĩa ũcũrũ, na nĩamũkĩre ngeithi icio, na nĩtũkũmũrĩtie mũratuona mũrĩkũ. Regina nĩekũnjĩtĩkĩria thome cigana ũna haha. Loisena agatwĩra ekũrĩa county 001, Lilian wa farm line ega Tarakwa in, Monica Wairimu e rock kũrĩa Roy Sambo, Steven Nyongoda Kĩrĩrũirũ, nake Kezia Njoroge akauga e Naikuru, Caro Njerũ Akauga Embu. Riel Makanya akauga e kũrĩa Nyĩrĩ. Nake mũndũ gwĩtwo wa Alan agatura wĩrauga ekwenda tũcemanie mohoro-inĩ, na nĩtwagĩcemania na ngĩrĩkĩrĩria Waigeca Ann AKD, AKJD kũrĩa nĩ Kajiado, na mtoto wa Shosh agatwĩra e county 019. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, na mũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Stano Kinyanjui, na tũkũririkanagia gũkũ atĩa atĩ mũndũ wa bata, mũndũ wa goro, mũndũ mũthaka akoragwo ahuana tawe. Gĩa na ũtukũ mwega.